Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũcagũra gũtambũra na gũikaraga gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgaikaranagia hamwe tũgathoma hamwe tũgakenanĩra hamwe tũkarĩra hamwe na tũgacoka tũgakũngũĩra na tũkahotana hamwe. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ikereka rĩa Kũrung'a Igĩrĩ mwĩnani wa Ngĩci wa Kariuki na nĩ ngwendete mũno mwĩroreri na nĩkĩo njũkiraga o mũthenya nĩgetha gũtigĩrĩra we ũrĩtwo nĩ hinya na we ũrenda gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ nĩ wamenya na tũkamenyanĩria hamwe tondũ kwĩragwo gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga ona niĩ ũgĩthoma ngoragwo ngĩthoma na ng'ano imwe tũkoragwo tũkĩigua nawe ngoragwo ngĩiguĩra o haha onaniĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke tũkwagĩrĩra njagĩrĩire mũno no nĩ ũndũ wa gũthura nganyiha na ngacokia ngatho ikereka rĩa Kũrung'a Igĩrĩ tũkoragwo tũkĩhe mwĩhoko tũgagĩcemania na andũ magereire kũndũ kũnene mũno no ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe no nginya ũkarũa mbara na nĩgetha ũgakinyĩra kĩrĩa gĩgĩaku kĩoneki gĩaku no nginya ũkĩrũĩrĩre. Mũndũ wetagwo Daudi rĩrĩa thũ ciokire ikĩhobanĩria kũrĩa makoragwo na itũra rĩao makĩiya indo magĩcoka makĩiya ciana ciao na atumia ao nĩ marĩrire mũno mena batoni kana mbirarũ iria marĩ nacio no thutha wa kũrĩkia kũrĩra rĩ nĩ acokire akĩhoya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ teng'era ũcemanie na thũ icio ciaku nigetho matunyũkithie kĩrĩa mamũtunya no cokie na Ngai akĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ to kũmatunyũkithia nĩ ũkamahĩtũka no cokie indo na ingĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanareke thũ ciaku igũthekerere atĩ wũikarĩte hau ũrĩrage atĩ maũndũ marahanĩkire thiĩ na mbere teng'era na nĩ ũkũmahĩtũka na nĩ ũgũtorania. Itanathiĩ na mbere na kũhunjia mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Rev Nyamũ Karinga ena rũgano rwa kũmakania na nĩ rwa kũmakania na rũgacoka rũgagwĩkĩra ngoro nĩ amu nĩ acokire gũkorwo akĩrũgama no mbere ndaya itanakũhe rũgano rũu reke twambe tũmũgeithie tũmenye aumire kũ kũhana atĩa na hihi etagwo ũguo ndakwĩra ũhoro waku Reverend. Ndĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno. Ũkĩririo wega. Njũkĩrire wega. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra gũkĩra tene mũno nĩ ũndũ wa wendo wa gũka kwaranĩria na eroreri a Kameme TV. No tũtanambĩrĩria no nyende Nyamũ ũrore TV ĩno namba ĩmwe ũmageithie ũmere wĩtagwo atĩa umĩte kũ na nĩkĩ wĩkaga. Eroreri a Kameme TV nĩ ngwenda kũmũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rev John Nyamũ Karinga nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga County handũ hetagwo Kabale na nĩkuo nyumire kĩroko kĩa ũmũthĩ na gwitũ nĩ kurĩte manyunyu hapa na pale na ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyia gũkũ na kũmenyerera na kũnengera rũgendo rwega. Avai mundu umete Kĩrĩnyaga nyumĩte Kĩrĩnyaga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Nyamũ no nyende twambĩrĩrie na waciarĩirwo kũ mwaka ũrĩkũ warĩ kana ga kaigana mamu wanyu na baba wanyu metagwo atĩa na mwakũrĩire kũ? Toguo ndaiga njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga Kabale ward na niĩ ndaciarirwo ndĩ mwana wa mũgwanja thĩinĩ wa family ya andũ anana tondũ airĩtu ana na anake ana koguo niĩ wa kerĩ kuma Kĩhinganda na kũu nĩkuo ndathomeire gĩthomo gĩakwa gĩa primary ona gĩa secondary ndathomeire o kũu na ndarĩkia gĩthomo kĩu ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kilifi Institute of Education. Mamu na baba wanyu metagwo nyina wao? Aha. Mami etagwo Lilian wa Kũthio wa Karinga na Karinga nake nĩ late etagwo Wilson Karinga Sere ari na store nene muno ya mbembe handũ hetagwo Mũkarara nĩ arutaga wĩra wa biathara. Karinga ro mama kwega kuraga mami wanyu ari oho? Mami witũ ari oho. Ari ona kũu amutigana kũu? Amutigana kũu ndĩrehoga nĩ arerorera kipindi gĩkĩ na ndĩrakĩmwĩrĩte. Ĩni nĩ tũtiakĩmũgeithie mũno na ageithĩke harĩa arĩ na tũgagĩcokeria ngatho nĩ gũgĩtũhe mwana wa kahĩĩ gake goke nĩgetha twaranĩrie nako. Na rĩu rĩ ũgĩgĩthoma? Gĩthoma na ngĩrĩkia ndamwĩra ndambĩrĩria gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kilifi ngĩka certificate ya ngirigaca ngĩcoka ngiuma hau hingo mawĩra mationekaga ma ngirigaca nĩ ndacokire ngĩũka na gũkũ Nairobi thutha wa gũthoma gĩakwa na ngĩũka ngĩambĩrĩria kũruta wĩra gũkũ Nairobi ndambĩrĩirie na kambuni ĩmwe yetagwo Security Mega Express twakuaga mĩrigo kũrĩa koguo ndarĩ mũgima kuona nĩ ndarĩ na kaũndũ na hanini na ngĩmove kuma kambuni ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ
na ndaikarangire gũkũ kwa security nĩkĩ wekaga ndarĩ mũndũ etagwo kuria guard nĩ andũ makuaga mĩrigo ũngĩakuhĩrĩirie mũrigo ũcio ũngĩagũthire mũndũ mũno agĩtwĩka deliveries gũkũ guothe na gũkua mail bags marũa kũndũ na kũndũ mũgatwara kũndũ wabici-inĩ ũcio nĩ wĩra ndarutaga gĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Capital FM yanjĩrĩria oro ũguo haya ndutĩte wĩra Capital ndarĩ nĩthiĩte ka traffic update haya wĩ mũtangathi ndĩ mũtangathi nĩthiĩte ka traffic updates gũkũ na kuma hau hĩndĩ ĩyo nĩ na gĩthũngũ ndakana gĩthũngũ gĩthũngũ ndũthakaga na aca ndakana gĩthũngũ no ũririkane ũrĩa waugaga hihi ĩni na twĩkĩre traffic update hanini Ring Road Gara traffic is at bumper to bumper. Wow. Men in blue are watching. Wow. Tukagĩthiĩ barabara ingongane wa ikiwe kamera koria hiana. That is what I used to do. Ũguo ndekaga. Men in blue are watching. Na warĩ na thauti njega mũno. Watangathire nginya kahinda kaigana atĩa? Ndaikarire kũ kĩndũ mwaka ũmwe. Nĩkĩ gĩatũmire ũkauma? Ndaimire kuo kũgĩũka FM channels nyingĩ mũno kwa competition yarĩ igũrũ mũno koguo makĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo retrenchment tondũ tũigĩtwo wega mũno Capital tondũ yarĩ ya mark hingo ĩyo rĩu koguo tũkĩretrencho nĩgetha marehe andũ angĩ rĩu hau nĩho ndoimĩire ndwacokire ũtangathi-inĩ ndĩracoka ũtangathi-inĩ rĩu ndathire hingo nĩrĩo Safaricom yarĩ yanjĩrĩria na dealers cia Safaricom ciarĩ nyingĩ rĩngĩ ona wĩra na company ĩmwe yarĩ ya dealer wa Safaricom na nĩyo yakĩrĩ biathara ya mbumaga mũno hingo ĩyo koguo ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa sales kuo twarĩ handũ hetagwo IPS building nĩkuo twarutaga wĩra na ndarĩ salesman kuo na rĩu kũu nĩkuo ndarutaga wĩra ngĩũka kũgĩa mũtino ũyũ ũgĩũka kũgĩa mũtino rĩu warĩ sales person ndarĩ sales person wandĩkĩtwo kana warĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo wandĩkĩtwo kambuni ya mũndũ rĩu no yanyandĩkĩte nĩ maũndũ marĩkũ cia Safaricom nĩ maũndũ marĩkũ nĩ mawĩra marĩkũ warutaga haha ndarutaga wĩra wa kwendia thimũ na scratch cards tondũ hingo ciarĩ na demand mũno kandi ya thĩ yarĩ ya 250 hingo nĩrĩo tũthimũ ta Ericsson ciavumaga mũno na Nokia 2010 yarĩ na igweta mũno rĩu nĩ twaciendagia mũno makambuni ngũrani magĩra thimũ icio ũcio nĩ wĩra ndarutaga hĩndĩ ĩno rĩ tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2000 nginya 2002 2000 nginya 2002 ukirutira mundu ucio wira yes rĩu ndĩrenda tũkinye nginya rĩu nĩgetha rĩu nginya harĩ ũrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere rĩu mũthenya wa mweri 24 tũkĩrokagĩra thigũkũ ya Christmas na tũgĩũka gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kĩa yote yawezekana bila Moi mũthenya ũcio kwarĩ na wĩra mũno ucio wa mweri 24 tondũ mũthenya ũngĩ kwĩna Christmas na nĩ tũroka gũthurana koguo andũ nĩ magũraga thimũ mũno na kandi ici cia kwaria tondũ nĩ twahingaga koguo twerekere gĩthurano ta gĩkĩ twĩna kĩo mwaka ũyũ na no ũkĩone rĩu wĩra kũrĩa wahiana mũthenya ũcio ndatindĩte ngĩruta wĩra mũno nĩ ndirikana ndathiũrũrũkĩte gũkũ gathi Kiambu gathi Thĩka ngĩthiũrũka Nairobi yothe ngĩendagia rĩu kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu ngĩhetũkĩra Buruburu twarĩ na branch yarĩ Buruburu ngĩcoka ngĩambata ngĩthiĩ ofici-inĩ ndio wĩna ngari ndarĩ na ngari ngĩpaki ngari na rĩu ndathiaga kwa Ndova sales ciakwa cia mũthenya nĩgetha nyinũke rĩu ngĩthiĩ kũinũka ndaha Ndova sales ciakwa tũgĩcemania na ũrĩa anyandĩkĩte akĩnjĩra Karinga nĩ weka wega mũno haha ũkangũtũme ũthiĩ gwakwa atanagũtũma nĩ wahikanĩtie niĩ ndarĩ mũhikani warĩ na mũtumia ndarĩ na mũtumia na kĩrĩ ngũririkana mũthenya ũcio ndakwĩra kwarĩ na wĩra mũingĩ mũno na ndarĩ nyitĩtwo nĩ jamu mũno Kiambu road ngĩmwĩra anjĩterere tũinũkanie mũtumia waku nĩ mwagĩte kana mwana nĩ twagĩte no mwana nĩ arĩ apacĩte agakua mwaka oro ũcio mweri wa kanana rĩu reke wambe ũtũmwe rĩu niĩ nĩ ndatũmwo ngĩoya mwanake ũngĩ rĩu ngĩrwa njoe ngari yake thiĩ gwake njoke nyinũkie andũ arĩa marĩ kũu obici-inĩ
njoke heo gakari nyino kana gĩcagi na ndakĩigua nĩ ngũheo gakari ga kũinũka gĩcagi ngĩmenya no nginya ngaticia andũ ba gĩcagi ndũraga kĩamatawa ngĩmenya nĩ mekũndambũra weekend ĩno rĩu ndarĩ mũkenu mũno ũkĩrutanĩria gũtwara andũ na ihenya ĩndi rĩu ndĩrenda kũinũka getha rũciũ ngathiĩ kũmastora mamenya njikara mta ngĩya rũgendo thiĩte tũkĩorana na mwanake etagwo Mulwa twarutaga wĩra nake akĩĩra niĩ ndamũretete kambuni-inĩ ĩyo ngĩmwĩra ndũkĩndware kwa mũndũ wakwa tũcoke na marĩ na mũirĩtu mũrata wake tũthiĩ tũcoke na ngĩtiga munene wakwa ndamũtigĩra haha New Stanley Hotel na niĩ ngĩkĩambata njerekeire ya center niĩ ndarĩ na ngari kĩambata twakinya gacĩra ke hau getagwo Audi Avenue tũkĩingĩra tũgĩtwarithia ngari nginya gate-inĩ ya munene wakwa na all of a sudden no kadonire andũ mateng'erangĩte thutha wakwa ũmwe akĩrũgama mwena ũyũ wa passenger na ũngĩ akĩrũgama mwena ũyũ wa ndereba na makĩndora na niĩ ndarĩ carendete ndona nĩ andũ marũgama haha na ngĩona marĩ manyitĩte kĩndũ rĩu no kandaigirwo ũrĩa arĩ mwena ũrĩa wa passenger no kaigire kiugo kĩmwe akiuga shoot him rĩu ngĩigĩrĩrwo mũcinga hau mũgongo ngĩrathwa eta short ledge no nĩ ngũririkana ngiugĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu ndugire Jesus rĩu ngĩhũrwo rithathi maũndũ acio mangĩ mothe nĩ history kuma hau ndianacoka kwĩigua rĩngĩ no rĩu Mulwa tondũ akĩrĩ ngari-inĩ ĩno and I thank God nĩ tondũ nĩ akĩrĩ oĩ gũtwara ngari ũyũ rĩu mũrata waku na mũirĩtu akomire marĩ thutha mwanake arĩ mwena ũyũ na ndanahutio mũirĩtu nake arĩ haha thutha ngĩigua atĩ aingĩrĩte gĩtĩ-inĩ haha thutha nginya akaiganĩra rĩu Mulwa kũringana na ũrĩa njĩra nĩ wangururirie tondũ andũ maigua gunshot nĩ monire na makĩhinga guothe no mehingwe nanga security yakĩrĩ ciaca-inĩ na kĩ rĩu akĩngururia akĩnjiga mwena ũngĩ wa passenger na ĩmwe kwa ĩmwe akĩndwara Nairobi hospital rĩu kũu nĩkuo ndambĩrĩirie gũtangĩkĩrwo na ngĩikaranga kuo mĩeri ĩigana ũna unfortunately ndarĩ nduĩkĩte paralyzed already tondũ rĩu rithathi ya gũthira mũgongo ndianoima ĩngĩoimire nĩ gũkuĩra ndĩngĩakuire yokire kĩrũnji heart curvature ndiaumire ndianoima rĩu yaikarire ngoro-inĩ itũraga kuona ũmũthĩ nginya thaa ici wĩnayo ona rĩu ndĩrĩ onayo wĩna rithathi ngoro-inĩ ndĩna rithathi ĩrĩ oho mĩaka 15 rĩu maugire ndĩngiuma nĩ ũndũ heart curvature ũrĩa ĩhana ĩna organs nyingĩ mũno koguo mangĩthiĩ atĩ gũkinyĩra gacuma gaka kamwe no ma interfere na indo cingĩ nyingĩ mũno koguo rĩu ndũĩrĩte nayo wacokire kwĩrwo wĩna rithathi ngoro na ndĩngiuma nderirwo thutha-inĩ makĩnjĩra rĩu ĩno tũtingĩruta ĩgũikara kũu kwĩna ũrĩa mwĩrĩ ũndiraga na cuma na rĩu ndũĩrĩte nayo ũguo hĩndĩ ĩyo mũtumia waku arĩ kũ igua arĩ mũciĩ no tũikaranga nĩ acokire akĩremwo na akĩthiĩ tutanakinya hau rĩ mũndũ ũcio waku nĩokire thibitarĩ nĩokire akinyona thibitarĩ ũtukũ anyona tondũ nĩ ahũrire thimũ yakwa mũno ĩkĩaga kũingĩra tondũ rĩu nĩ akĩndũmina ndĩ ndĩracoka Mulwa akĩoya thimũ rĩu makĩmwĩra nĩ ndathirwo na ndĩ thibitarĩ na Nairobi hospital magĩũka makĩnyona then nĩ ambĩrĩria agĩthiĩ for some time agĩthiĩ njigua angarĩ maridi kana kĩndũ ta kĩu rĩu acokire gũka mwaka ũyũ ũngĩ the following year kĩrĩa kĩrĩa twarĩ hingo ya gĩthurano rĩu okire the following year already Kĩbakĩ atuĩkĩte mũtongoria wa bũrũri hingo nĩ rokire na ndakĩrĩ o thibitarĩ na tugacokia ngatho niwe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twĩna Rev Nyamũ Karinga na nĩ aragĩtũhe rũgano rwake anatuĩka nginya mũtangathi na nĩgetha agĩgakĩhana gũkinya ndathiaga na wheelchair nĩ mikora yokire kimuratha na aragĩtwĩra nginya thaa ici tũraria nake aikarĩte na rithathi ngoro-inĩ yake ihinda rĩa mĩaka 15 no ũhoro ũcio wa gũkorwo ndokĩte haha nĩgetha gũkuonia maũndũ marĩa agĩrĩire okĩte haha gũkũhe mwĩhoko gũkuonia ona wĩna mwĩrĩ mũgima we ndarĩ ndemenire no athire na mbere ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe nĩ ũrenda gũkorwo kĩaranĩria nake no ũkorwo gĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku ũkorwo kĩaranĩria nake ũkorwo kĩmũria kĩũria na ũkorwo na nĩ egũkorwo agĩgũcokeria na Nyamũ nĩ mwacokire kũmenya mikora nĩkĩ yendaga tutianacoka kũmenya actually tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndendaga gũ concentrate nakĩo nĩ kũhona gwakwa
Riu tuonaga ri twambire gubuata riu ndina bill ya thibitari no riu hospital no ni thibitari ya goro muno 2002 bill ya milioni 1.5 yari iguru muno no mikora yo tiwe yarongoririe kuraga riu ungirora incidents iyo tinie methaga itondu matiana hutia mwanake o twari nake matiana hutia muiritu matiana ya ngari gutiri undu ona umwe mekire mangora gate-ini riu ungiana raici story no wega ri ni mundu ucio waku me riu kuona ni mundu ungimetha ni we wekuaga na ngari no wekuaga no maita maingi ni tani ndamukuaga actually ni ka ndamuinukagia ngainuka na ngari rimwe uguo na ndurigwira wakwa ari wa sales oni riu ndenda gokoro wa ngari muno riu ri reke tume thibitari muturire waku kwambiriria riu uturo no wacenjia na kaundu kare kari karitu muno ni kwitikira situation uria ahana tondu hingo niyo ndari na miaka 30 uguo na maisha ni macanya no menye mundu akinya miaka 30 ni ambagiria gwiciria ta mundu murume na ni watuika ndongiuma hari ori uturo wari muritu muno na riu maisha ni marituha ndakwenda na mutumia agithie ngitiwa ndi wiki athire niki riu uturo wake ona ndangihota no ndakikiguo uguo agua indo ciothe ndatiukaga nyomba ndi wiki gutiri undu ndirahota ona atia akioya indo ciaku ciothe agithi nacio no ragia ariganiire no ragia ariganiire oire wiku wi thibitari riu ndi thibitari ni tugukorwo tukioya thimu ndiuka hakiri na thimu no reke twambe tuthie na mbere hanini na hihi wauma thibitari ri mutumia ni uka gukorora thibitari ni hokaga mithenya ya mbere na mbere no kuma hau agicoka akiambira gutira tondu waikarire thibitari kahinda kaigana atia ndikarire kindu mieri December kindu mieri ino ro uguo na riu reke nyamu twambe tuwe thimu ndiraigua kuri andu marahura thimu na nigetha tukorwo tukiaraniria nao hello Wangati witũ uyu uyu ni kijana mtavi kuma Kĩrĩgĩrĩro kĩa Mũtũgũ kuhana atia Kĩrĩnyaga Kĩrĩgĩrĩro kwĩna thayũ aria na kanda ya kwanyu abai ni agwitu kwanja ni murata wakwa muno Kambonge mbeo ndo mukezie Karinga uyu muti aria inake uboro Karinga ndi mwega muno kubana ata munene wakwa ni ndiraku na mwathani abai agoto ya mani muno na Kĩanyaga ngikuba story ya my brother akoragwo mwonje ni ndakubya story teo ndaririkana no kanjia no etaje bitikia MCA ni na kengo be story mundu wito Karinga ka ko mundu weka wega ni ndiro story yaku mimi ndito serious nanga ya kurathime yakwa na kuigite utunye binya wangai nima na nito akena wangati yo mundu ucio wagwita umite Kĩrĩgĩrĩro no Kĩrĩgĩrĩro batwo na afya ni ndona atunguhete gutunguha kai murari andu ni gatukoragwo na binya na twina ngai munene ni twacokia ngatho na ni undu wa guturehera njamba ethie na mbere na kuhe andu mwihoko wengi muno ni twakena wangati thank you so much ni ngatho muno reke tuwe thimu ingi nigetha tuthie na mbere hello turaria na kuma mwena uriku muraria na mundu witagwo Mudia kuma Ruiro Mudia horo wa Ruiro ni kwega muno wa ngeci ni ngatho muno ndukiarie na Nyamu ekenjarie na muthuri ucio kana Rev Nyamu aria nake undu wa mbere ni anjikira undu umwe thiini wa ngoro yakwa ati thau ya ngai ndiuraga amen nito tigane ngai ri no korwo angiarathirwo no horo ucio riganire ndimumiririe ndimwire atiriri andu a guku thi no makumene aciari aku no makumene ona mutumia no agutige togu amutigire no ngai ndari hindi akamutiga niguo na ni atumiriria muno ndimwire ngai aguthio na mbere na kumwika maundu mega na riri ni ihinda ria kwihe hinya amen ni tondu riri ti ihinda ria kumuiguira tha ni ihinda ria kumuhoera muno makiria na nigetha thie na mbere niguo ngai amurathime na mwike wega cidie thayo no geithia andu a Ruiro ni ngumageithia muno wa ngeci reke tuwe thimu ingi hello nitukorwo tugithie na mbere na hihi tuoka haha wainuka wakora gutiri kindu gwaku ni wamenyete mita ndasensite no ndiakimenyaga no gikike ugu tondu hingo ni ndamubataritie muno tondu ni wanjui muno hingo ndari mugima na hingo ni ite mugima ugu nda expectaga ona push
ona wanga ũtũũro nĩ mũritũ no wanyũmĩrĩria hanini at least rikave hanini hingo ndĩarĩ ndĩrute gĩtanda-inĩ ndĩarĩ ndĩgarũre na kũgarũra ndagarũragwo rĩu ũtũũro ũgĩtuĩka nĩ mũritũ mũno. Wambĩrĩirie ha? Rĩu ndambĩrĩria hau rĩu niĩ kwanza ndagiĩkire mũno rĩu ndĩ umoja nyũmba ngĩrema nĩ kũrĩha ndageria kwandĩka ka houseboy goka gakanjĩra niĩ ndikwenda wĩra ona ndũkandĩhe kenyinũke ndĩhotaga na wĩra ũyũ tondũ hingo nĩ gũkwarũra kĩoro nĩkĩo kĩu mathugumo nĩmo mau makũrĩire magũcinire nĩ ũgĩire ironda rĩu nyũmba ĩkĩrema kũrĩhĩka rĩu nĩo ndageria kĩmwana kĩa my brother rĩu kĩ mũndũ wa mũciĩ ndegũgĩtiga tũgĩthama kuma umoja tũgĩthiĩ inako harĩ na kageto karĩ hau umoja na ndĩrenda kũinũka tondũ ndathiaga therapy kũrĩa Lenana Road spinal cord injury thibitarĩ rĩu nĩ gũ-survive nakuo kũu rĩu hatĩ kĩoro ngĩthiĩ hatĩ ndũ ũtũũro ũkĩritũha mũno ngĩthama ngĩthiĩ kũndũ gĩtagwo Kayole harĩa tũcauriane ngĩambĩrĩria gũikara kũu nakuo na hingo ona ndirĩ income ũraikara ũguo ũrĩhagĩrwo rĩu nĩ gũ-survive rĩu mũthenya ũmwe rĩu niĩ ndecirĩtie kwĩyũraga nĩ ũtũũro kũrĩa ũritũhire ndĩ Kayole. Warĩaga kĩ na warugagĩrwo nũ? Rĩu nĩ twacayoiaga oro ũguo nginya kwenda twĩna kĩmwana kĩa my brother na tũtirenda kũinũka tondũ nĩ ndĩrathiĩ facial therapy ndĩrarigwo rĩu ndĩrathiĩ kũndũ kũnene ngwĩka atĩa ngokaga atĩa Nairobi rĩu nĩ ndagiĩkire biũ no kũ mũndũ andeheire ibuku rĩtagwo Purpose Driven Life na ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩacenjirie mũtũũrĩre wakwa tondũ ibuku rĩrĩ rĩachallengeaga atĩrĩ purpose yaku gũkorwo wĩ muoyo nginya ũmũthĩ nĩ kĩ kwarĩ na gĩtũmi na nĩkĩo Ngai agũcĩvire na ibuku rĩrĩ rĩrenda gũkwĩra nĩrĩo rĩacenjirie mũtũũrĩre wakwa ngĩona kwĩna mũtũũrĩre ũngĩ ona hana ũguo hana na higo ndaikaraga ngĩona rĩu ũtũũro nĩ waritũha biũ ngĩ purpose ngiuga rĩu nĩ gũthiĩ gĩcagi ngũthiĩ rĩu ngĩkua tũindo twakwa twatigarĩte tũnini na ngĩcoka gwitũ Kĩrĩnyaga na ngĩthiĩ kwambĩrĩria ũtũũro ũngĩ mwerũ na kabuku kau ndakwĩra nĩ kandeithirie mũno na ngĩona rĩu ũrĩa ngũtua mũtũũrĩre nĩguo ũkũhana tondũ mũndũ wetagwo psychologist etagwo carologist igaga atĩ meciria marĩa wĩciragia mũno makĩria kĩu nĩkĩo ũhanaga na ngĩona rĩu no njenjie mũtũũrĩre wakwa na ũtũũro no ũthiĩ na mbere ndathiĩ mũciĩ kwarĩ kũritũ mũno gĩcagi tondũ gwitũ ndakwĩra nĩ kũndũ gwa kuura na gwitũ nĩ handũ interior rĩu kuuraga andũ othe magathiĩ mĩgũnda niĩ ngatigwo ndĩ hau nĩ wiki mũciari rĩmwe atigairie akaigĩrĩra gacebu-inĩ igũrũ ndikinyĩra gũtinda hau hũtĩte ndĩ wiki tũnyũmba twakĩte twa mĩrango ĩigana ũũ ndĩngiuma rĩu nwambĩrĩrie kũmomorania na gĩcagi kwarĩ kũritũ mũno mbura nĩ yure ndũngiuma kũu rĩu stress nĩ ciambĩrĩrie gũkũrĩa no nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ arũgamire hamwe na niĩ rĩu ngĩikaranga nĩ ndeciririe no njoke thukuru na thiĩ nyambĩrĩrie gũthoma rĩu ndethaga college ĩrĩa ĩ hakuhĩ handũ ingĩhotaga gũthiĩ na ndambĩrĩrie gũthiĩ college hau haitũ wakinyire handũ nginya kiuga rĩu nĩ ũrenda gũthiĩ gũthoma nĩ gũthiĩ thukuru tondũ rĩu ndĩraikara gũkũ mũciĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreka ngĩthiĩ kũrĩma ndageria kũrĩma ngwarĩ tũmĩciri tondũ gwitũ mĩciri nĩ nduaga wega ndarĩma ndaheana bataraitha thiĩ ngekĩrwo mũgũnda ũgathiĩ ũgekĩrwo raini cia mbere igĩrĩ iria ndĩrona ũcio ũgathiĩ ona kũu rĩu ngĩona rĩu ndĩreteithia ndĩ kũu gĩcagi rĩu ngiuga nĩ ngũcoka thukuru na nĩ ndambĩrĩrie ngĩthiĩ Kabale Theological College na ndĩrenda kũingĩra kũu matirĩ mona mũndũ ũngĩ tani ngĩthiĩ ngĩmera ndĩrenda kwambĩrĩria gwĩka packages iria ndĩtekĩte cia computer koguo ndambĩrĩria gwĩka packages no ndendaga gwetha gacĩra na rĩu ndirĩ na mbeca nĩ kũrĩci tũbeca oro ũguo na arata na ngĩka tũ packages rĩu ndeka packages nĩ ndandira principal ngĩmwĩra nĩ ngwenda gũka gũthoma theology na mwaka wa mbere unfortunately nĩ maregire 2007 nĩkĩ makĩnjĩra condition ũrĩa ũhana tũtingĩka accommodate gũkũ tũtingĩhotana nawe mwaka ũcio ũgĩthira no ngĩthiĩ na mbere insist nĩ ndĩrenda gũcoka thukuru nĩ ũrenda gũcoka cukuru na mwaka wa 2008 nĩrĩo principal ũrĩa arĩ kũu na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho etaga Canon Moses Njoroge etĩkĩrire no akĩnjĩra condition nĩyo ĩrĩkũ ũke na bici nĩ ndũ bici o mbeca cia cukuru mbeca cia kũrĩha bici
Ndirali gĩcũgũ. Oke na visi bingo ya 120. Au. Ngiria kana ya 20 ngoruta ku. Ndakire na kagombe ndari nako hau ndarithagio ro gũgikagirie tũmahuti karegwa. Kagombe ko niko ndendithie mwaka wa mbere. Ahe admission. Rĩu ndagĩthiĩ ndamwĩrire kagombe nyendirie ngiri 12. Na hĩndĩ ĩyo ũrenderwo ngiri igana nĩ atĩa? Ngĩmwĩra Ngai nĩ egũ provide. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Let me tell you. Ndagĩra mwaka wa mbere ũgĩthira. Gĩni yoka ndĩrathoma ngĩ struggle. Nĩ maheire nyũmba kũu na let me tell you changes icio kire kabara cio kire ndo wako. Magĩthondeka pavement, magĩthondeka tu lamps. Ndo wakwa. Mwaka wa mbere ũgĩũka ndonire sponsor. Wow. Kuma Birmingham. Cũcũ arĩ mũkũrũ mũno. Arĩ na mĩaka kĩndũ 90. Na nĩ akuire. Wacha roho yake ilale pa mahali pema. Cũcũ ũcio aigua mũndũ ũrĩa arathoma na matirĩ makwa na mũndũ ta ũcio. Okira kĩndĩhĩra visi yakwa ya mbere, fee ya mbere that year. Rĩu tũtiagĩtuĩka badi na Canon Moses Jordan. Visi gĩokire na niĩ ndĩahutagia mbeca. Nĩguo baba. Gĩthoma. Rĩu naniĩ rĩu Ngai wa magegania eherie hinya gũkũ awĩrehaga gũkũ. Amen. Aikio kĩambata. Ndathiĩ library na kamũtĩ ndaigaga nĩ ũndũ wa mabuku ndĩkinyĩra ngathiĩ ngatheca ibuku rĩkagwa. Ngathoma ngahetũka ngamacinda. And I started doing very well. Ngĩambĩrĩria gwĩka wega mũno thukuru. Mwaka oro ũcio makĩambĩrĩria diploma ya counseling psychology Kabale. Cũcũ ũrĩa wakũrĩa gwĩtagwo Birmingham ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gakosi kangĩ na nĩ ndĩrenda gũthoma tondũ ndĩrenda kũinũka gĩcagi. Rĩu ndathomaga regular ngathoma theology holidays ngacoka ngeka counseling na nĩ andĩhĩire. Wow. Rĩu andũ makĩgraduate tondũ ndagraduate 2011. Makĩgraduate na diploma ndagraduate na ici igĩrĩ. Second class honors upper division. Wow. Koguo tũro nĩ ũrĩa Nĩ ũrĩa ũrenda. Nĩ ũrĩa ũrenda kũitura andũ aitũ. Nĩguo. Na kanua nĩko koimbũraga wĩingĩ wa ngoro. Nĩguo. Rĩu ngĩthoma na ngĩhĩtũka na ngĩrĩkia diploma igĩrĩ. Ya theology na ya counseling psychology cia St Paul's University cierĩ. Unfortunately ndĩkanĩka misfortune ciũka iromanĩrĩria mũndũ. Ndarĩkia thukuru na ndĩrĩigua kũrĩa ndahĩtũkĩte. Twetire interview wĩkĩte theology thĩinĩ wa Anglican nĩ wagĩrĩirwo kũthiĩ adapt nĩ kanitha automatically. Unfortunately twathire interview twaumĩte andũ. Rĩu hĩndĩ ũrenda gũtuĩka mũhunjia. Rĩu ndĩrenda gũtuĩka mũtungatĩri. Na rĩu kwagĩrĩirwo wathomera Kabale wagĩrĩirwo gũthiĩ wandĩkwo nĩ kanitha automatically. Nĩguo. Na warĩ wa kanitha wa Anglican. Na ndĩ ona rĩu ndĩ waku ndĩ ndathana. Nĩ tũgũthiĩ interview twarĩ andũ 14. Makĩoya andũ 13 niĩ ngĩtigĩrĩrwo nyiki. Makĩoya andũ 13 ũgĩtigwo wĩ wiki. Na niĩ ndarĩ na na nĩwe wahĩtũkĩte. Niĩ ndarĩ ndongoretie kĩrathi kĩu. No rĩu I was left out nĩ kanitha. Magĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmi? Nderirwo rĩu condition yakwa rĩu batingĩhota kũhandle. Ajeria rĩu ta assume atĩ umĩte ahora thi cathedral kũruta wĩra ũkaruta wĩra atĩa. Rĩu ngĩtigĩrĩrwo na kaũndũ kau nĩ kangũthire mũno tondũ nda expectaga kanitha nĩ ekũnyita narua tondũ nĩo cumbĩ nĩo theri nĩ yagĩrĩirwo gũtuonera handũ. No niĩ nĩ yanjikirie nja. Ũgĩikio nja ũkĩambĩrĩria kũ ningĩ? Rĩu nĩ ndaikio nja kaũndũ ka affect nginya ngĩkoma thibitarĩ. Kanoni ũrĩa twarĩ nake ũrĩa arĩ principal kũrĩa Kabale tondũ nĩ arĩ potential yakwa akĩnjĩkĩndĩkĩria marũa at least agĩplead na bishop ũrĩa arĩ kuo nĩgetha aordain. No bishop akĩrega na marũa ya ũndũ ũranayo nĩ arega. Mbeca nĩ mũthirire. Bishop ndegũkwandeini. Nĩ aregire na akĩrega. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũikĩro ũyũ ũngĩona kawĩra karĩ ka advertise nĩ Peponi school. Peponi ĩno ya Haroiro. Mendaga chaplain na mendaga mũndũ ordain. Ngĩmwĩra ndũgĩtĩkĩre kũ ordain thiĩ ngageria kawĩra kau. Akĩrega. Kanoni akĩnyerekera marũa ma chaplain kũrĩa college akĩrega. Rĩu nĩ igwe rĩu tondũ ndarĩ na expectation ciarĩ nyingĩ mũno. Na the date Archbishop Kitale nĩ okaga Kabale. Ngwa retired the late. Rĩu nĩ aheaga mwĩhoko mũno. Anjĩra Karinga kwa niĩ ndarĩ bishop. Nĩ bishop ndengĩakũordainio mũthenya wa mbere ũrĩa ndokire gũkũ. Wanyita rĩu ndonaga ndarĩkia college na kwĩrutania kũrĩa ndĩrutania ngakorwo wa mbere kwandĩkwo. Kuordainwo. Unfortunately rĩu makĩnjikia ngĩrwara thibitarĩ.
no ngomete thibitarĩ kũrĩa Mount Kenya nĩo ndecokerire ngĩũria atĩrĩrĩ mwĩka ũngiunĩka rĩ nĩkuga ndũngĩruga ngima aca tikaga nduge na rũkũ kaba ũruge na rũkũ kana gĩciko kana ũkinyange na gambut nĩguo ciana iria itigakĩrarĩre nĩguo ngĩmenya no ngũiyũria rĩngĩ he tũbeca ndatigĩtie wanyita hingo ndathomaga ngiuga ndacoka kuo nĩgetha ndĩkĩ-add value kwĩ gĩthomo gĩakwa ngĩcoka St Paul's rĩngĩ o rĩngĩ gĩthiĩ ngĩambĩrĩria gwĩka degree yakwa na nĩo ndekaga degree yakwa mĩaka 2 tondũ ndakĩrĩ hetũkĩte degree ya divinity na ngĩrĩkia rĩu Bishop wa Meru nĩwanjĩtire niwe aordaini no aordaini in this condition ti wĩra arahe araordaini njethe wĩra handũ hangĩ no anyita koguo rĩu ndaordainirwo nĩkĩo rĩu ngĩtwo leverage nĩ waordainirwo no ndaordainirwo Meru no Meru na kuma tihe wĩra tondũ ti kuo kwanyu kana makĩnyima wĩra onakuo rĩu niĩ ngĩcoka mũciĩ rĩu ndĩna degree na ndirĩ wĩra nĩ kwenda wendete kũhunjia nĩ ndendete mũno na rĩu nĩ nyendete wĩra ũcio wa kũmotivate andũ kũmera kwĩna rũciũ rũngĩ na tondũ tika ũkĩrĩmaga ndona kawĩra gaka nĩko ingĩhota mũno tondũ nĩ gakanue na kanue ndĩnako kega nĩguo rĩu nĩ ndona rĩu wĩra ũyũ ingĩhota mũno na gwĩkĩra andũ mwĩhoko nĩno nĩ ndona nĩyo platform ĩrĩa njega mũno othora rĩu no njĩrĩte ta gũkarĩria rĩu rĩ reke nyambe njũke hau Reverend harĩa ũrĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ thaa ici kĩroto niĩ nĩ gũtungatĩra andũ actually ũngĩenda gũtungatĩra andũ level ĩrĩkũ kũmotivate andũ arĩa methĩ kũmonia no mambatĩre andũ macenjie perception ciao attitude ciao ũguo rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga thaa ici niĩ ndutaga tũbiacara tũnini mũtũrĩre waku nĩ wacokire harĩa nĩ wahikanirie niĩ ndĩrahikania nĩkĩ ndũrarĩ wiki nĩ kwenda na ona he attitude ya andũ aya no negative ũrĩ wageria ndĩrageria we Nyamũ nawe nĩ ũkwenda ũgerie ũikaraga wiki niĩ njikara nyũmba gwakwa nyiki yes nĩ wacokirie kũgĩa mũciĩ kana ũikaraga njikaraga rĩu ndaumire mũciĩ ngĩambata handũ hau rũgongo haitũ hanini nĩho njikaraga nĩho ũikaraga kĩroto gĩaku kĩa mũtũrĩre waku nĩ kĩrĩkũ niĩ tarĩu ndĩrarogeretie tondũ ndakwĩra nĩ nyendete gũtungatĩra andũ mũno tarĩu ndĩrageretie kũrũgama kũrĩa gwitũ MCA Kabale ward mwaka ũyũ arabu ndianahĩtũka kurĩte itianaigana no ĩrarĩ passion yakwa nĩgetha ndungatĩre andũ Nyamũ reke tuoe thimũ ithatũ cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie reke tuoe thimũ hello Wangeci niĩ nĩ ndĩrakũrorera ũyũ nĩ MC Jojo kuma Boboruru Mombatha kũhana atĩa Mombatha gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno aria na Nyamũ rĩu Nyamũ ũrĩ kũhana atĩa nĩ kwega mũno nĩ ndaigua ũhoro ũcio waku haha na ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩra kĩeha no ndauga Ngai ũrĩa ũgũtũrĩtie nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ arĩ na mũbango mwega ira wama na nĩ egũgwĩka maũndũ ma magegania na ndũgatige kũmwĩhoka ona ndagĩka ĩmwe amen nĩ tondũ ndĩraririkana mũico wa Jusufu matigĩrĩra mamũikia irima na magĩciria nĩ egũkua no hĩndĩ ĩmwe nĩ acokire gũtuĩka prime minister nĩma ũguo Ngai akũmĩrĩrie na ũthiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya na Mwathani agwĩke maũndũ mega Nyamũ amen twĩ gũkũ Mombatha nĩ tũrakwĩrorera na Ngai amũrathime mũno amen Wangeci ndũkĩrathimwo mũno na wĩ smart mũno by the way na mwĩrĩte mũtumia wakwa kũrugĩra gacai warĩkio nyue nĩ ngatho mũno mwana witũ geithia andũ a Mombatha reke tuoe thimũ ĩngĩ hello Wangeci yes good morning ũcio nĩ Ndisa Karute kana mwene gĩthũngũri kũhana atĩa gũtirĩ na ũru aria na mũgeni wa ũmũthĩ mũtigire kwega nĩ tũrĩ okuona thayũ nĩ ũndũ wa Ngai
na ithuĩ gũkũ gĩthũngũri twĩ Kameme. Nĩ ngatho na nĩ twacokia ngatho mũno mũno mũno. Thengiũ mũno. Aria na Reverend. Reverend. Mwathani arogocwo. Amen. Toro ũcio waku nĩ wahutia mũno ũyũ. Na ndona Ngai nĩ akũrutĩte kũnene. Mũno. Ngai nĩ watũhe mwĩhoko na twamenya atĩ nĩ harĩa mũndũ arĩ ndakae kwĩira. Nĩguo. Na mũndũ akamenyaga atĩ nĩ ona mũndũ okire mũgima akamenya kwĩna Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Nĩguo. Na andũ acio mekire ũguo nĩ njũĩ nĩ wamoheire. Tene angĩriganĩrwo. Ũhoro ũcio nĩ mwega wa Ngaci. Ĩyo. Nĩ wekaga wega nĩ gũtũrehera tabarĩra imwe ta icio ĩ. Nĩ ngatho. Nĩgetha igatũcokacokia muoyo. Nĩguo mwana witũ. Rĩu tũtĩkeithĩrie mũndũ gũtũruka Swaxerian. Na ngura wathĩka na nĩ akirĩte mũno. Nĩ mageithĩka ngwĩhoka nĩ maigua harĩa marĩ. Ni huko tu Kameme damu kabisa. Kabisa kabisa ndani. Ati yale kwa dawa ndio sitode gutidia uru. Nĩ ngatho. Thank you. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha tũrerwo mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ Ngai akũrehete haha na gĩtũmi nĩ amu nĩ arenda ũthomithie mũndũ ũhe mũndũ mwĩhoko acoke onawe akwandandũrĩre mĩhaka yaku na no nyende warĩrie mũndũ ũrĩtwo nĩ ngoro Reverend Nyamũ na hihi ũmwĩre kiugo gĩa kũmũmĩrĩria na ũkũtũmĩra iyo kamera. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Mũndũ etagwo Carol Rogers nĩ ngugĩte ũrĩa oigĩte oigaga meciria marĩa wĩciragia kana na gĩthũngũ the thoughts that you mostly think about, that is exactly what you become. Ũngĩciria wĩ mũhote ũgũtũũra ũhotetwe, weciria no ũthiĩ kũraya no ũthiĩ kũraya. Njoke ndĩmwĩre kũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ kanua nĩko koimbũraga wĩingĩ wa ngoro. Ũngĩona mũndũ aroiga nĩ wahotirwe tene nginya na kũu thĩinĩ. Koguo tũngĩcenjia attitude itũ, tũngĩcenjia perception itũ, ũrĩa tuonaga maũndũ no tũthiĩ kũraya. Kwĩna mwĩhoko. Niĩ njigagua kuota ya mwĩrĩ wakwa. No njĩraga andũ matikarore na gũkũ kĩanda, marore kĩrĩa gĩ gũkũ thĩinĩ wa akiri. Koguo andũ itũ erorei kwĩna rũciũ rwa kerĩ. We ũkuĩte ngoro ũkĩrogeria rĩngĩ. Agigiani megwatagĩra kĩa hinya na no ũthiĩ kũraya, ndũgakue ngoro no ũrote rĩngĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa opportunity. Na niĩ no nyende gũkũria kĩũria kĩmwe. Nĩ njũĩ wĩna hinya na wĩna iroto nyingĩ mũno nyamũ ciaku wĩnacio. Thaa ici ũngĩcemania na mũndũ kana tuge mũtongoria wa bũrũri kana mũndũ o wothe rĩ, ũngĩenda gũteithio nakĩ? Kana ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa? Ingĩona wĩra nĩgetha ndĩrũgamĩrĩre no. Ũngĩenda wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa kũmagĩrĩria andũ. Wa kũmagĩrĩria andũ, kwarĩria andũ. Kwarĩria andũ. No warĩrie andũ mathukuru-inĩ bũrũri. Bũrũri guothe. Kĩroto gĩa gũtuĩka mũtongoria kĩrĩ oho. Kĩrĩ oho. Makĩrĩko ndĩrenda mũno nĩndĩrenda gũcenjia ũrĩa andũ monaga maũndũ. Na muone mũndũ ta no arute wĩra, ndĩrenda kũ make change thĩinĩ wa gwitũ. Na andũ no muone. Wangwa nĩ mbeca nĩ ngũcimenyerera wega, wangwa nĩ ũthii wa na mbere nĩ ngũthiĩ. Ndutaga wĩra mũritũ mũno kũu gwitũ gĩcagi-inĩ. Andũ mokaga gwakũria ideas. Ndona kawiro cia handũ, ndona kana kahote mũno gakarehera. Wangwa nĩ gacira ka andũ nĩ ngũthiĩ motivate andũ mathondeke ũguo nĩgetha andũ meteithie. Na nĩ njũĩ ona no ũkorwo ũkĩruta wĩra kũrĩ rũhonge rwa andũ arĩa me mawathe. Andũ arĩa mena mawathe. Tondũ aingĩ nĩ memenete na aingĩ makahithwo na hihi ngwĩciria nĩwe wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmarĩria tondũ nĩ wĩendete na nĩ ũkoretwo ũkiumĩra na Ngai akũrathime na akwandandũrĩre mĩhaka na akwende na ahingie iroto cia ngoro ciaku. Na nĩ ngatho mũno Mr. Nyamũ nĩ ũndũ wa gũka. Ngai akũrathime. Na wagĩcoka kwanyu rĩ ndũkĩmageithio mere nĩ tũmendete na nĩ tũkwendete onawe. Nawe mwĩroreri nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na riuma ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria rĩu tũrarũga ikereka rĩngĩ rĩa wonjoria na ngakĩhoka atĩ mũtũrĩre waku nĩ wacenjia na Reverend Nyamũ onawe nĩ wamũrathimithia na nĩ ũndũ wa gũka kwaranĩria na ithuĩ. Onawe nĩ tũkwendete. Ngai akũrathime, ndũgakue ngoro, wĩ mũndũ wa bata makĩria.